Kaĩ gũkũ nĩkuo kũroka gũkĩrĩte kũrara ĩ. Mũrimũ wa Covid-19 nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya andũ aingĩ. Mĩciĩ-inĩ ya atongoria ũkoraga andũ aingĩ na mũno a gũteithĩrĩria mawĩra matiganĩte na angĩ makĩenda ũteithio. No gũkũ tũrakora maũndũ mũgarũ. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akauga atĩ akorire gĩcagi mũkana wa kũhinga ihingo cia Nairobi ũkĩrutwo. Ndĩ ũmwe arĩa manyitirwo nĩ ndeto icio cia kwĩra mũndũ aikare kũrĩa arĩ, tondũ president akĩanĩrĩra ũhoro wa andũ arĩa me gĩcagi-inĩ maikare o gũkũ na arĩa me Nairobi maikare. Ũhoro ũcio wanyitire ndĩ gũkũ, ndĩ gũkũ macinani. Na tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa mabuataga watho rĩ, kuma rĩrĩa president augire niĩ ndibataire gũthiĩ Nairobi rĩ, nginya rĩrĩa ngaheo marũa ma gũthiĩ Nairobi, niĩ njikarĩte oro gũkũ Kieni. Na akauga mĩthenya yake nĩ ĩkoretwo ĩcenjetie mũno kuona nĩwe ũrerutĩra mawĩra ta kũrenga nyeki, kũhanda mĩtĩ na nowe ũrarũgamĩrĩra mawĩra mamwe ma nyũmba. Mĩtĩ ĩrĩa handĩte, ona ciana ciakwa nĩ igĩte iroruha, mĩtĩ ĩrĩa handĩte, handĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ, na ngakena tondũ itũra rĩrĩ rĩrĩa niĩ ndokire rĩtiarĩ na mĩtĩ, no rĩu twĩna mĩtĩ. Na ona nyeki no niĩ ndĩrengagĩra gũkũ. Harĩa hakũmakia nĩ kũruga. Mũndũ rĩu acokete, bamĩrĩ ĩrĩ o Nairobi, rĩu gũtirĩ mũndũ ũikarĩte ahĩngĩcĩtwo nĩ maũndũ ta kanini. No tondũ no nginya ũrĩkĩrĩa, na gũtikĩrĩ mũkawa wa gũthiĩ kũrĩa, ĩ atĩ ngiume haha njuge atĩ nĩ ngũthiĩ mũkawa, tondũ mĩkawa yothe nĩ ĩkĩrĩ mĩhinge, na no ũthire kũgũra kĩndũ take away. Ordinarily athuri rĩ, matingagĩra riko ũgĩkũyũ-inĩ. No rĩu ndeto irĩ kũritũha rĩ, ũgũgĩka atĩa? Nĩ ũgũkĩrarĩra? Nĩ ũgũkĩhũta uge atĩ ndũkũrĩa? Na oho tũrenda kũmenya makoniĩ wĩra wake ta mũmbunge rĩrĩa arĩ mũciĩ na nĩ marĩkũ akoretwo akĩhota gwĩka. Ta rĩu niĩ gũkũ njũkĩte nĩgetha buatĩrĩre project iria thiĩte ngetha, project icio nĩ irarutwo wega? Tondũ ordinarily ibataire gũkorwo ikĩrorwo nĩ auditor. Mbere ya auditor okĩte kũrora rĩ, niĩ mwenyewe ndũĩ nĩ ngwĩrorera na maitho ngona kana barabara ĩyo nĩ njake wega kana ti njake wega. No thengia wa makoniĩ kĩeni, tũramũria makoniĩ wonjoria kuona nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge. Nyingĩ ũkaigua atĩ youth fund, women fund, nyingĩ ikoragwo ikĩheana itarĩ well coordinated. I coordinate under one bank ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrĩ ya gũteithĩrĩria mũhũri biacara wothe atagũthutũkanio kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, maũndũ macio mothe. No kĩrĩa niĩ ingĩhoya ndagĩka ĩno, kũrĩa kwĩragwo karũrigi karĩa getagĩrĩria mũkwa, one, bengi ici citũ tondũ ithuĩ no ithuĩ tũthiaga gũkomba mbeca kwao, rita rĩrĩ mambe ma suspend interest ya mbeca iria ahũri a biacara mekĩte atĩa? Makombete. Wa kerĩ, magĩe na kĩndũ gĩtagwo renegotiating. Kĩeni-inĩ gũkoragwo andũ maraheo irio cia ũteithio nĩ thirikari na mũmbunge ũyũ akauga atĩ nĩ maretha irio nyingaingĩ mwaka ũyũ kumana na thĩna wa mũrimũ ũyũ. Tũbangĩte na nĩ twarĩtie nginya na minister wa devolution ũgwĩtwo Eugene Wamalwa na PS ũgwĩtwo Sunkuli, tũkamera o irio iria ithuĩ tũrehagĩrwo rĩ, kahinda gaka nĩ tũkũbatara irio nyingaingĩ tondũ tũrĩ na andũ marakoragwo na mawĩra mao na ndagĩka ĩno matirĩ, nĩ makũbatara mekĩrwo kĩondo-inĩ. Kanini akauga nĩ arehoka maũndũ nĩ megũkorwo macenjetie na makĩria thĩna ũyũ rĩrĩa ũgũthira nĩ ũgũkorwo ũrehete mĩeke ya wonjoria. No nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, mĩhaka itũ ĩngĩhingwo rĩ, no tũkorwo na nguo citũ cia kũigana? No tũkorwo na irio citũ cia kũigana? No tũkorwo twĩna maũndũ maitũ ma kũigana gũkũ mĩhaka-inĩ ĩno itũ ya Kenya? Tondũ nĩ tũronirio atĩ no tũhingĩrĩrio thĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ, tũtigwo tũrĩ ithuiki. Koguo ngakiuga atĩ no lessons tũrona na tũrahoya ahũri a biacara aitũ, mũndũ aingĩra ndege rĩu gũthiĩ China, ndũgathiage kũgĩra kĩndũ kĩrĩku. Thiĩ ũthiĩ ũthome, onokorwo ũgũikara mweri mũgima, thiĩ ũthome kaũndũ kau gathondekagwo atĩa. Ũcio auma mũmbunge wa Kĩeni agĩtũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũkoretwo ũgĩcenjio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo COVID-19 tondũ onao marĩ ambunge o ta ũrĩa akenya aingĩ makoretwo makĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ onao nĩ mahutĩtio na handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gũkũ mwena wa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ ngetwo Martin Mũnene.